Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri na gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna Reverend Paminus kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya makanitha NCCK rũhonge rwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩ egũkorwo tũkĩaranĩria nake kana nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo tũranie maũndũ merĩ matatũ makĩgĩmainie na ũhoro wĩgĩmainie na kanitha nayo harĩa ĩkĩrũgamĩire. Nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na mheshimiwa hana agĩtambũrũkia maũndũ maingĩ, no gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũrĩa wothe ũrahũrwo na maũndũ ũrĩa marekwo gũkũ bũrũri-inĩ, kanitha nĩ ĩronekana ta ĩ hau gatagatĩ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ, ĩkonekana ta ĩ hau gatagatĩ na njĩra nyumũkanu kana na njĩra ĩtaumũkanĩte, na macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkĩenda kũmenya mũrũgamo wa kanitha ũrũgamĩire ha. Na nĩ ngatho mũno Reverend, ngũte Reverend nĩ ngũkorwo ngũhete taitũ ĩrĩa kwagĩrĩire. Reverend, reke nyambe ngũhe kanya gaka wambe ũkĩgeithanie tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ, njĩtagwo mũtungatĩri Paminus Kathaia, ndungataga na kanitha wĩtagwo Kenya Assemblies of God itũra rĩa Kĩrũgũya, ni chairman wa NCCK. Nĩ ingĩenda kwamba gũcokia ngatho nĩ andũ a Kirinyaga arĩa mathurire ndĩmatongorie muungano-inĩ wa makanitha, na ndĩmere Ngai atuĩke wa kũmarathima na kwa kũmeka wega. Alright. Nĩ ngatho. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV, na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩbatiĩ nĩguo tũkĩaranĩrie, na tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩyo ihinda rĩtarĩ kũraihu mbere ya kana thutha wa niĩ gũkorwo ngĩririkania mwĩroreri wa Kameme TV atĩ hena maũndũ mega tũkũharĩrĩirie, tondũ tarĩki 2 mweri wa kanana Kameme FM na Kameme TV nĩ magakũrehera mũgithi ũtahana kana mũgithi mũcamu wega piũ kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũgithi ũyũ ũgakorwo harĩa Quiver-Lounge Mwea, na nĩ ũgoka ũcemanie na pilot mwenyewe First Officer Jeff Njoroge wa Kĩgwa kũhiũhwo mũrĩo marĩ na DJ Kariz 254 nĩo magakorwo magĩtereba mũgithi ũcio. We ũterigĩte kũringithia mũgithi rĩu ũgakĩũrio ndũkanakĩhetũkwo nĩ ndumo ĩno, tondũ ĩgakorwo ĩ ndumo nene. Nĩ ndumo nene harĩrĩirio, na waigua ngiuga nĩ ndumo nene wĩtĩkie tu tondũ nĩ nene. Mũgithi ũyũ no ũgagũkinyĩra live kũhetũkĩra Kameme TV na Kameme FM, na nĩ Jumamothi ya tarĩki 2 mweri ũyũ wa kanana ũkĩte, kĩndũ ta kiumia kĩmwe ũguo kuma rĩu, koguo no wĩthagathage nĩguo ũgagĩthiĩ ndumo ĩyo, nĩguo onayo ũkĩigue ũkĩrĩ okuo. Ĩgakorwo kũrĩa kwa kaunti-inĩ ya kũrĩa kwa Reverend twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Na Reverend, reke tũrike thĩinĩ wa ndereti, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, reke twambĩrĩrie na marĩa hihi marakĩhutia kanitha na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ningĩ ti maũteti, nĩ makonainie na wĩtĩkio. Nĩ tuonete gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kwanjĩtie kũgĩa na ciĩko ingĩ cia andũ gũkua kũrĩa Shakahola kumana na wĩtĩkio wa kwĩhinga, magacoka magagĩkua, na maũndũ macio nĩ twarĩ namo 2023 na andũ magĩkua o ngwĩciria makinya 400. Kũringana nawe wĩ ta mũtongoria wa kanitha rĩ, ndeto teno rĩrĩa ĩkũhanĩka, thĩna ũkoragwo wĩ regulation cia maũndũ ũrĩa mabatiĩ gwĩkwo gĩ kanitha, kana nĩ thĩna nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũrahunjio? Wa mbere nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩkuo ũtarĩ mũkinyanĩru, na ũndũ ũcio umanaga na andũ arĩa matakoretwo mathomete na makamenya wega gĩtũmi kĩa ũguo twĩtĩkĩtie. Andũ acio marakua Shakahola nĩ ũndũ wa kwĩhinga, marehinga nĩgetha atĩ morĩre mathĩna, mathiĩ kũndũ kwega, megũtuĩka ma kũhurũka. No ũguo tiguo maandĩko monanagia kana makoiga, tondũ mareciria nĩ thĩna marorĩra kũhĩtũkĩra gĩkuũ, no kumbe nĩkuo marathiĩ kũgĩa na gĩkuũ kĩrĩa gĩa tene na tene. Korwo nĩ moĩ ũrutani ũrĩa wama ũrĩa ũrũgamĩte wa kĩrĩkanĩro, Jesũ arakuire nĩgetha atherie mĩigua ya gĩkuũ, na nĩgetha arĩa makuaga me thĩinĩ wa Jesũ magatuĩka ma gũtũra o gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ.
tondu gikuo tikio muico no urutani uria twinaguo Sakahora ni undu wa urutani ucio utakinyaranite uroni andu acio ati thina uninagwo ni gikuo ati na mundu agacoka agatura muturire mwega kwiita kwinina toguo marenina ni kuonania matimenyete gitumi kia Jesu guka tondu mandiko moigaga okire nigetha anange wira wa mucukani thiini wa buku ya Johana 10 murango karaini gakuma 10 okire anange wira ucio wa mucukani ucio marageria kurira tondu kwiita na kuima nigetha makue morire thina ati makona mahinda mega ni kwaga kumenya uria mandiko mekuga ati Jesu arokire nigetha tugie na muoyo na tugie na muoyo kuna ucio niguo undu wa mbere koguo urutani ucio ni ugite nganja ni ugite magesha kana ni urutani wa kirikaniro Jesu arathire mutharabaini arakua aruga maundu mothe ni matuikite ma kuthira nigetha riri uria wothe uri mwitikia agie na muoyo na agie na muoyo kuna niguo buku ya Johana murango wa 5 karaini ka 24 gekuga uria wothe uri mwitikia agie na muoyo na agie na muoyo kuna koguo ni ngwenda muthikiriria unjigue wega ati andu aya matimanyanite na Jesu tondu koro ni mamenyanite na Jesu ni mangigite na muoyo naguo ni muoyo ucio wa tene na tene uria utangimetikiria matuike ma kwiita kana kwiyuraga tondu kunguga ni kwiita ni kwiyuraga ni kwina muoyo. Alright. Na tuli oro hau uguo ri hihi nego gugibatarania miramatire ya maundu maria andu marathomithio na hau niho kindu gitagwo regulation kiingagirira kuma gwi thirikari na ni kwari na riendekithia riu ria gukorwo kwina regulation ngwiciene ukuririkana thutha wa Sakahora ya mbere na kanitha ukirehe thina muingi muno nginyagia hau tukinyite ri no gugukorwo kanitha no gugukorwo wina thina wa regulation ici kurehwo yambiririe na kuga hindi iria gwokire regulations ni tworirio mawaitha how the church should be regulated uria kanitha wagirwo ni kuregulator na no wagirwo ni ukorwo na uigiririku wa kurugamirira kanitha undu wa mbere ni atiriri gikundi kiaria metikitie nama na personally nie I contributed nie mwene ngeheana maoni makwa ihinda riu konganagio mawaitha na ngiuga undu uria ungirunga no ngituma andu matuike magukinyanira ni ati koro iria metaga fellowships ngwataniro cia area imwe either a sub area kana a village ndungata iria igeikaro kiu nicio cioya andu acio nicio cioya andu aria mena urutani uria mwagiriru na uria mukinyaniru koro at that level ini yo ya village level yo ya that fellowship iyo ya hamwe itura tore tuna nyumba 10 atungatiri acio metikirio magaikara thi arimo makahota gusensa no we no rutani uria mwagiriru no uria mukinyaniru tondu nimo moyaine na nimo moyi no urario horo uria mukinyaniru no uria utari mukinyaniru undu ucio no urete kihonia kuma kwi maundu maya turona tondu no tuhote kuga na kurugama na gwita ucio turona de no rutani mukinyaniru tukamuikaria thi akiregaga kana agitikagira tukamwira utitaguo uyu titaguo uyu tiguo mwito na tukeiguanira maundu maria turaririria na maundu maria me mama na maria metikiriku na maundu maria magutiika toria kirikanio kiroiga ni maundu mariku riu makire na thina kana niki kiari na thina gigatuma ringi gukonekana ta kanitha rathi uguo ikaregana na kureguratwo kanitha kureguratwo undu wa mbere ndingiuga ni uria ni understanding ya aria marikuo uria mamenyitire tondu mekuga ati turekire regulation cia kuga ni tu no kinya andu mathie cukuru no kinya andu meko na cukuru ti njuru wa mbere it is necessary tondu ndaigua uga githomo ni kio matari aria maraheana githomo kiu kiuru yes so thukuru hatire na thina na ni woni wakwa na monere wakwa mundu wothe ukwenda kurutana kindu kiria kiagiru na kindu kiria gikinyaniru ni agirirwo ni gukorwo akithomete yes ni tuhuranite muno na tukiingirana muno one ithue tukiuga arutwo a Jesu matiari athomu
na nikio andu matiagirwo ni kuboco kuthoma kana kuingira kithomo. No ni woni wakwa ni atiriri, aria ikarire na arutwo acio miaka 3, miaka ĩyo 3 irari yake, miaka ĩyo 3 irari ya kumaruta nigetha mamenye uguo. Na nikio kurakinyire ihinda aria maramathikiriirie na marameiguire maraugire atiriri, andu aya ni tuite athomu, no ni undu wa mundu uria marari nake maraikarite thi nake kwina ngurani yao na ithuĩ tukoretwo tukithoma maundu maria mangi. Kwoguo andu aya ni mekwenda meikario thi marutwo kiria kiama ni mundu winakio na mundu winakio gikinyaniru. Kwoguo uhoro wa kuregulate kanitha is not bad as wrong. Ni atiriri turathi na njira iriganite na maandiko. Nĩ njĩra ĩrĩkũ hihi mũhunjia tondu tarĩu ndaigua gweta ũhoro wĩgiĩ arutwo a Jesu na kana nĩ marĩ athomu kana matiarĩ athomu, hihi we wĩna ũtaũku mũnenanene kũngĩra, no ningĩ rĩ nĩ tũkũringithania mahinda macio kweri twĩke maũndũ tũkiuge na njĩra ĩyo ya kuga acio nĩ marutire wĩra ihinda rĩu na matiarĩ athomu, koguo na irita rĩrĩ andũ matigathome kwa mũhiano? Aha niho ndirarugama ngoiga atiriri, miaka ĩyo 3 yarĩ ya kuthoma, miaka ĩyo 3 maikarire na mũtongoria yarĩ ya kurutwo. Na koguo tutingirugama tuge ati tutikurutwo tondu ni mwito twititwo. Tutingirugama tuge tutikurutwo tondu ni mwito twititwo. Kirikanio kiu gikarie gikoiga atiriri, ithenwa rironaga ithenwa. Koguo ni tukwenda kubitukirio ithenwa-ini riu nigetha tutuike makunoro. Kwoguo kuthoma is a good thing, ni kindu healthy, ni kindu gikinyaniru, ni kindu kiagirire. Ni kimurata wakwa ndagitari nigetha tuthondeke na thondeke mĩĩrĩ ĩno arathi cukuru akathoma miaka 7. Niki turaregire kumwitikia oro uguo, na twina ngurani ya ndagitari na mundu utwiraga atiriri undagitari wa mite shamba. Twina ngurani, na kiu nikio kindu kimwe kiria gituretete tondu to ndagitari kwina ngurani ya ndagitari onacio mena kuuja meitaga o ndagitari makathi magatunganiria conge magatwira ni ndawa makatherukia. No ungemoria composition yayo ri na ndawa irathi gwika mundu atia mwiri-ini ri ndangikwira. No ndagitari urari cukuru urathomire ni ekumenya ndirakuhe ndawa eno tondu ikuthie ibitukire mukibe-ini uyu eigire uguo ikinya haria muthia. Uguo no taguo mundu uria gukorwo abitukire cukuru ya kirikaniro ni egukorwo imandiko maya ma interpreta gwatia tondu riri ni arathomire na experience ona ya mundu ungi ona ya mundu ungi ona ya mundu ungi wari hau. Oro ucio guothe andu acio magaikara thi makarora uria mekubota gutaura kiugo uria kiugite, no ti gukioya uria nie ngutaukirwo ndi nie nyiki na nikirataukire mundu ungi na njira ingi. Alright, niguo tuhinge ndereti ino hihi mendekithia maku megie uria thirikari ikung'ethanira na undu niguo ndukanecokere tondu tukeria thaa ici uguo kwina andu marikitie gukua, andu ni makuire 2023 na hihi maundu maya mangithie na mbere no andu no megukua. Ni njira iriku riciria riria ungiheana gwe thirikari rigie kunina maundu ta maya ni ririku? Riciria ria ndingiheana kwi thirikari inene ni toguo ngugete na hau mbere-ini, atungatiri ma area magetwo magaikara thi come up with their own solution na no megwitikiria kwao na no mategwitikiria kwao. That should be regulated. No megwitikiria kwao na no mategwitikiria kwao, na niki megwitikiria giko kwao na niki megwitikiria gitigeko kwao. Alright, because they have the power. Yes. Okay, ni ngatho muno ne tugukiona maundu macio uria magugithie makiyumiretie maundu makigimainie na kuria witikio uria uragituma andu magakua kuria Shakahora. Reke riu tuhugukire maundu maria maragithie na mbere gibururi na muhunjia nejo ni ukoretwo ukirorera maundu uria marathie bururi-ini kuma mirurungano kuma maundu mothe, warora maundu uria maratwarithio na mbere bururi-ini kuma uteti wa andu guikaniria miario na ki kanitha urugameire ha maundu-ini maya mothe, kana tungiuga kanitha ukite ungihuthika atia wita kihonia gia bururi na maundu uria mahana? Wa mbere ndingienda kanitha ndukana tuike wa kugaukana kana kugaukanio ta ihinda ria tukinyite ria hunjia gutuika ni magaukanitio ni ateti. Koguo kanitha ndugetikire
kugaukana na kugaukanio. Na gitumi kimwe kiria gituma njuge uguo ni tukinyite ihinda oro riu tukinyite ihinda-ini riri ukona atiriri kwina ngurubu ino irapendereo bali ino na iri ingi kuhindi turanyitanite wega tukoiga undu umwe na tukarugama na point imwe no ni tuthiete tugakinya handu andu makaguciririo njira ino aria angi makaguciririo njira ino na ni ukuririkana o wega atiriri ati nyumba ingirwa yo nyene ni kunina ininaga yo iki and ndirona giki arikio kiria kiroretwo tondu kanitha ni uri na hinya wa kurugama wega kurunga thirikari na gucokeria thirikari na gutara thirikari no ungigaukana ta muoroto uri uri kuo acio mathie njira yao tukuhura gikundi giki tuhure gikundi kiria kingi na urumwe ni ukaga na that undu ucio koiga atiriri o gikundi kieyumba ri tutikaria mugambo umwe ungihota kurunga bururi uyu na kurugamia bururi uyu tondu we as the believers ithuĩ tetikia ithuĩ ta kanitha ni twagĩrĩirwo gũkorwo na mugambo ũngĩrũgamia bururi kana ũngĩtirĩra bururi tondu kuma kĩambĩrĩria bururi na kanitha itirĩ ciatiga cia gũtithũkana muteti atete mundu wa Ngai oke amuteithie kumuthaithanĩra nigetha korwo eno rukinyite na nikio mandiko moigaga thiini wa mbuku ya thimo 29 karaini kaigiri bururi ungiaga gutongorio ni mundu wa Ngai ni kugio giaga kieha no tikinyanagira no riu kanitha ungigaukana toguo ndirona na ni ihoya riakwa ritikana kinye a place kanitha ungigaukana mage kwaria na mugambo umwe ni tukubotererio na ni tugutwara kanitha ni tugutwara bururi kuri utagirwo ni gukinyanira yes reke njitikiria ngori atiri tondu okire mutongoria thiini wa NCCK ati ni gukona ngwataniro citiganite cia makanitha ni kuri NCCK Evangelical Alliance ngwataniro ni nyingi muno ni mucokanagirira riria kwaumira maundu ta maya mwita ngwataniro hi mukaiga keheri-ini maundu maria murugamagirira o ngwataniro mugacokanira mwita kanitha mukauga riu maundu ni maya tuguthie na mwerekero uyu twita kanitha maida mangi ni tugaga uguo ta riu ihinda riri riria turonire sabasaba uria irekire muthenya uyu turari naguo wa Friday I am a victim niye mwene tondu kuria anake mathukangirie CDF kana ofisi ya mubunge witu wa Kirinyaga Central kanitha wakwa unyitanite na ofisi ya mubunge tubakanitio ni gacira ko I was a victim tondu raria mucemani wa tungatiri riria njana ke icio ciatumukire na ciokire no ni ngucokeria Ngai ngatho uria uturaga muoyo tondu baria twaigite ngari citu na tungatiri aria twari namo niho matitimukagira na koguo indo iria meiyaga ona kwa CDF mabitukagiria hau no ni ngugatha Ngai na njokere ringi tondu kirikano ni kiugaga Ngai ni atubaga utheri Ngai ni atubaga gikeno Ngai ni atubaga thayu Ngai ni atubaga security na korwo twetikia uguo ni uhoro wa magegania ati amwe gikundi ni kiu gia tibururanaga umwokire ageikara baria ngari citu ciari ageikarira giti juga ni muraika watumitwo kuma iguru koguo gukiunangwo gukiburangwo aikarite hau akiathana gikomandi ngari citu itigana kubutio kanitha wakwa ndwigana kubutio ukigiturwo ni Ngai kuria kungugiko damage na miaki giakana undu ucio kinduta atiriri gugituka tondu ni ndahurirwo thimo ni andu aingi muno korwo twanyitana tungatirire kuna undu tungika against this na ta Kirinyaga twarikia kuona uguo that was Monday Thursday ni twetete atungatiri a denomination amatari a denomination ciothe Thursday o yarumireire nigetha tweyurie kiuria kiu wanjuria is there anything the church can do maundu maya tugukira uguo tumerorere kanithari kuri ndi ungika ni magiukire from those different forums as you're talking na ni nyingi evangelicals NCCK people aya forum ingi ikouthi utoi ona ni toi
na tukigeria kuretira tungiaretire nigetha tumorie kiuria kiu ati koro twanyitana ta kanitha ri kuri undu tungika tutegwiciria where we are aligning. All right. Tondu bururi uyu ni witu, and we made a statement which we made on Monday. Twacemania Thursday, we made we made a press statement on a Monday. All right. Ne tugukorwo tukiurania hihi mamwe ma maundu macio urakiuga ringi nimo mwakiguithanirie thutha ihinda ritari kuraihu mwiroreri wa Kameme TV wona tomba guikirio ro hanini guku thiini wa studio twina Bishop twina Reverend Paminas Kathaiya kuma kuria county-ini ya Kirinyaga ari muikariri giti wa NCCK tukiurania kanitha itemi riaguo ni ririku tuikirie ni turacokereria. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 25 mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria. We murimi wa iria ni ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite gukuguna hari urimi waku. Ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria Kahunira, Kajai, Kiagima na St Joseph. Kenya ni bururi murathime na utonga wa maria maturigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Tuna tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa-rĩ cioka kwa mũcere irĩ gũkena mũnyamũ nĩ mbicũri ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Negatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria tabarĩra ni arahoka rĩkĩratha tũrathiĩ na mbere na kũgĩa na mĩario gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩnyitanĩra na Reverend Paminas kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tutanacokereria ndereti-inĩ nĩ wega ngũririkania atĩ rĩu we mũrĩmi wa ng'ombe cia iria wĩna mweke wa gũkorwo na maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma gũkama, nĩ mega nginyagia ma moko,
maguta maya nĩ manyoroku na nĩ matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria ona hanini. Maguta ma Sour Milking Jelly monekaga na ikĩro cia kana ithimi cia mililita 200, mililita 90 na mililita 50, na ũguo ũgagĩkorwo atĩ nĩ ũhetwo kanya ga gũkorwo no ũgũre kũringana na ũhoti wa mũhuko waku. Na rĩu kũrĩ aikari kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, mũthenya wa rũciũ kũrĩ na maũndũ mega mũharĩrĩirio nĩ kambuni ya Pwani Oil ĩrĩa ĩthondekaga maguta maya ma Sour Milking Jelly, tondũ matũũra-inĩ ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangĩma na St Joseph's kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Gĩthũngũri nĩ gũgakorwo na mathomo makaheanwo nĩ kambuni ĩno na ataramu arĩa mathondekete maguta maya ma Sour Milking Jelly, nĩguo makorwo magĩkũmenyithia nĩ atĩ ũngĩmahũthĩra na njĩra njega ũrĩa magũkũhota gũkũhe umithio mũnene ũrĩa ũngĩgĩtanya kuma kũrĩ ng'ombe yaku, na ũgakĩũrio na gĩtĩo kĩnene mũno ũgakĩyumĩria mũthenya wa rũciũ matũũra-inĩ macio ndagweta ma Kahũnĩra, Kanjai na Kĩangĩma, oro ũndũ ũmwe na St Joseph's kũrĩa Gĩthũngũri. No arĩa maratwĩrorera na hihi marakĩigua ndũmĩrĩri ĩno kuma kũraya, no marakĩũrio onao matihingĩrĩirio, tondũ mweke ũyũ nĩ wa andũ othe, magunĩke arĩmi othe, na ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa studio tũgĩkene twakĩigua mũrĩmi nĩ akĩgunĩka, na nĩguo tũkĩhote kũgĩa na hinya nginya wa kwaranĩria na Reverend. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũcokererie na ngũria atĩrĩ Reverend, tondũ nĩ njũĩ no ũkĩrũmagĩrĩra maũndũ. Nĩ twĩrĩgĩte kũigua President William Ruto akiuga atĩ kanitha nĩ wanyitire itemi harĩ maũndũ marĩa marahanĩkire ma mĩrũrũngano, indo gũtharĩkĩrwo, tuge na njĩra ya gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ icio nĩcio ciugo ciake. Augire na njĩra ya gũcokanĩrĩria ciugo na njĩra ya gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ, na nĩguo maũndũ maya magĩcokire makĩonekana. Kuma harĩ ũrĩ na atongoria arĩa othe mũkĩaranagĩria na wa kanitha, nĩ mwanyitire itemi? Bwana Ngũnjiri, reke nyambe njoke thutha ndagĩka oro ũmwe ũnjĩtĩkĩrie kamũra njoketie kĩũria kĩu wanjũria na no ngũcokia. Njoke o harĩa ha Sakahora nĩ ũndũ ikuũ icio ironekire, nĩgetha nyambe njuge na kinyi gũtirĩ itũũra rĩtoĩ mũhunjia ũrĩa ũhunjagia ũhoro wa ma na ũrĩa ũtahunjagia ũhoro wa ma. Gũtirĩ itũũra rĩtoĩ, na onakorwo gũtirĩ itũũra rĩtoĩ na ahunjia ma kũu nĩ moĩ, thĩna nĩ atĩrĩrĩ, matirĩ mandate ya kũrega mũhunjia kana kũmwĩtĩkĩra. Koguo torĩa ũkũnjĩria korwo no gũkorwo na regulation rĩ, nĩ ngwenda gũcoka ho njuge atĩrĩrĩ, torĩa ngugĩte atungatĩri a itũũra rĩu tondũ nĩ moĩ no right no wĩna ũhoro ũtarĩ wa ma na maũndũ ta macio marekĩka rĩ, korwo no makorwo manyitanĩte na makorwo mena mandate nginyanĩru rĩ, ya kũmenya no gũka itũũra rĩao na no gwĩtĩkĩrio ahunjie itũũra rĩao rĩ, if they had a mandate, ũhoro ũcio no ũhote kũregulate mahunjio kana maũndũ ta macio tũrona. Wa kerĩ, ũhoro ũcio tũroria wa kĩthomo is a necessary thing, nĩ kĩndũ gĩkinyanĩru na kĩagĩrĩru kĩa andũ gũkorwo nĩ mathomete, at least nĩ amenyekete nĩ athomete na ũrutani wake ũbiana atĩa. Ũcio nĩ ngwendaga kwamba kuga. Reke njoke gũkĩũria gĩkĩ rĩu wanjũria ihinda rĩrĩ, atĩ nĩ kũratuĩka kanitha nĩ wakinyanĩirie, kanitha nĩ waingĩrĩire na njĩra nene na njĩra njararamu kũringana nani, tondũ nĩ nyambire ndakwĩra I was a victim. Korwo nĩ twarĩ na ũndũ ũcio wa kũingĩrĩra, na korwo nĩ twamobilize, na korwo nĩ twokire gatagatĩ-inĩ kau, it will not be that way. Tondũ rĩu rĩ, ni I will not be a victim, tondũ ndingĩkĩrĩ ũmwe wa arĩa masapotaga ndeto ĩrĩkũ. But now ndĩrenda kuga nĩ ũrona I am already a victim ya maũndũ marĩa mekire atĩa ũndũ ũcio. Koguo no nyende gũkanĩra kanitha to the farthest extent that I know, atĩ kanitha tũtiamobilize, tũtiaingĩririe Gen Z ũhoro-inĩ ũyũ. No mandĩko nĩ atĩrĩrĩ, no ũyũ nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhithĩka ona banini. Generation nĩ yothe ĩrĩa yanatũra na yanakorwo kuo, rĩrĩa kwanagia na ũgarũrũku ũretagwo nĩ andũ arĩa ethĩ, andũ arĩa nyinyi. Nĩ ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai arendire kũthamia ciana ciake cia Isiraeli kuma kwĩ Misiri, kuma ũkombo-inĩ wa Misiri, nĩ angĩratũmire mbũtũ
ya jesi tondu ena hoti arutũrũria andũ a Isiraeli Misiri amatware kũrĩa mendagira no etereire gũciaroka mũndũ getagwo Musa gakĩbũra mĩaka 40 gagĩkũra gakĩmenya ũhoro ũcio guothe mũkinyanĩru nĩ kwaratuĩkire wa kũbũthĩra ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa ethĩ they are always the agents of change. They are the agents of change. Ngai ararete Musa ni angĩratũmĩte mbũtũ no aretereire kinya ihinda rĩa Musa akore rĩrĩa Ngai arendire gũkũra thĩ tiga ithuĩ thĩ yothe aretereire mĩaka ĩyo aretereire kũraciaro kana nĩ mũtumia wĩtagwo Mariamu kana kanini gegwĩtwo Jesu karaciaro ta ithuĩ karetereire gakũre karakinya mĩaka 30 change ewa mĩaka 30 which is that kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Galatia 4:4 the appointed time of God the appointed time ihinda rĩa Ngai akĩrete mũriũ children are the agent of change rũrũ nĩ rũĩ rũraburu rũtingĩgirĩrĩkia nĩ mũndũ nĩ ihinda. Alright. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba aba gũtirĩ mũndũ tũngĩigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩ atungatĩri maramomboraizire nĩ andũ arĩkũ maramomboraizire nĩ ihinda. No ngũria atĩrĩrĩ Reverend president wa bũrũri ena intelligence na ndirauga atĩ ndirenda kũnyitanĩra na mĩario yake nĩ kũgeria tũrageria kũrora angĩkaria mĩario ta ĩyo rĩ yahota gũkorwo rĩngĩ ina intelligence yeho no arie no umane ona kũrĩa auma arie kaũndũ hatarĩ ũndũ aramenya. Njugire atĩrĩrĩ kĩambĩria bwana Ngũnjiri twĩna mũtego mũru wa kũgayania kũrĩa andũ mangiuga nĩ kanitha nĩ ũndũ memwena wao no niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ influence ĩrĩa ĩkuo ya agency is very biblical. Agent ya change ni andũ arĩa anini. Children are the agents of change na ndũngĩmĩhingĩrĩria koguo rĩ they may not be mobilized matingĩ mobilized ni mũndũ they were not mobilized by the church. This is what I want to confirm. This I want to confirm it is not the church issue to mobilize them na tũtingĩrega Gen Z tondũ nĩ ihinda rĩao rĩakinya na nyende ona kuongerera ndĩte mwena-inĩ ona ũrĩkũ they may not be mobilized by the politicians nĩ ihinda. It is a time. It is a time. Na tondũ ndoiga the agent of change is the young people nĩ rũĩ rũtangĩgirĩrĩkia what I would be advocating for ona te kũthikĩrĩria mũno ta kũmenya atĩrĩrĩ the Gen Zs have spoken nĩ marĩ because nĩ marĩtie rĩ na mena itũmi rĩrĩa tũmaumĩre rĩ why don't we implement but again president nĩ aririe na ngwĩciria nĩ kĩndũ rĩu kĩrathio kĩndũ ta kiumia kĩmwe ũguo kuma agweta mĩario ĩyo kanitha tũtire tũrawona ũkĩyumĩria kwa mũhiano rĩngĩ kũregana na maũndũ macio kana ũrĩa ũngĩona andũ nĩ maumĩrie ta nĩonaga ateti ũmwe wao watharĩkĩrwo aya angĩ rũciũ twĩtagwo na gũkũ na kũrĩa marenda kwaria kanitha nĩ kĩkirĩte. Ndoiga ndĩkuga nĩ tũkirĩte it depends na ũrĩa tũkuoneka no nĩ ngũrega kuga nĩ tũkirĩte tondũ ona korwo tũtirũgamĩte kuga tiguo tondũ kiugo kĩrĩa ndĩreciria bwana Ngũnjiri nĩ kuga tiguo tũngĩkorwo tikuga tiguo kiu nikio mũgambo ũrĩa ũngĩiguĩka ta tũraria no rĩrĩ kũrĩa tũracemania nĩgetha tuge atĩrĩrĩ ciana citũ itiekire ũguo na teithiĩ twamombũraicire. The church may be quiet but teithiĩ twekire ndeto ĩrĩkũ one most likely tũtirĩ tũrorio kĩũria ta kĩu wanjũria tondũ korwo that was the question watũria hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũcemanio tũngĩangathire information ĩyo tũretere Kĩmani wa Ngũnjiri forum ĩno yauga forum ĩno yauga forum ĩno yauga forum ĩno yauga ningĩ rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkĩonania atĩ angĩkorwo no nginya mũthikĩrĩrie na gũkũ nĩ ta gũkĩonania ona kanitha ndũrĩ hamwe
nduri na mugambo mwe maundu-ini maria marathii ma utongoria mamwe na mamwe na rikio njugire atiriri kuroneka tondu na turameta rimwe na rimwe maraga gukinyaniria uka a nguru iria ingi niguo tukorwo na mugambo umwe na tumenye stand iria twinayo no ni ngugatha Ngai all is not lost for the church and there is no time the church will ever lose. Ona kanitha ukirite ona kanitha wagite kwaria ihinda-ini riri the church has not lost, it has not lost the ground. Na kiria kingionekana kingikika Bwana Ngũnjiri, it will be an individual but not the Church of Christ. So ndoreciria kanitha ni ubatie kurugama na tutire haha kumera ati uria magugika no miario twinayo. Yes. No ndoreciria kanitha ni ubatie kurugama uheane murugamo wao wa miario tayo ya president ira hana na guthie na mbere uria maundu mahana. Ndeiguire nginya hena hujia marari kuria thiini wa thingira wa iregi na mwere ngi matiragititwo riria gukinya hindi ya gwetanwo ri ni kiraiteria teri kwihũthĩkaga. I may not know. No njage gukorwo njui na menyete mwitanire na niki megwitwo. No njage gukorwo njui, no njage gukorwo menyete. No uria ndirenda kuga ni atiriri o turia ngwirire ukiambiriria we are in a situation ya kuonekana ta kanitha na nikio tureta kanitha ucokanirire nigio ugwe na voice kanitha uria witagwo kanitha. Unfortunately na njokire kiu kiu unfortunately toguo twagite kwiregulate na toguo twagite kugia na ciugano nginyaniru tutirikiaga mbogo ya ndwi kiaha na haria hangi njuge na hau hangi na andu acio mangito mangiuga no makanitha na no kanitha mara represent. I hope no mathie individually toguo njukite guku tani as an individual nigetha tuhote gucokia kiuria kiu. Yeah. All right. Na tuli oro hau uguo niguo tuingire thiini wa ndeto igie hi IBC kana miario. Kanitha hindi ria jenzi meyumiririe na ndaigua uga ati ruru ni rui kanitha ni gitambulite uguo through you. Hindi ria meyumiririe bara mwaka muthiru ni maugire undu wa mbere matirenda nginyagia mbeca ciratwarwo makanitha-ini na maundu mangi ta macio uguo. Tondu ringi kanitha-ini gukonekana tari kuo pulpit iraheanwo andu mageka uria mekwenda miario ikario uria ekwenda na thutha uyu ni tucokete tukona maundu macio ni tari kwihirira mehiriire ukaigua nginya kumwe mbeca ni ciathi ciarutwo nyingi muno. Niki kirathie na mbere haha gatagati-ini ni kanitha tararumirira uria Gen Z marauga kana ni Gen Z maheanire demand ndito muno? Bwana Ngũnjiri ucio ngucokia as a my personal level. Njakite makanitha mathatu ngajia na ngaka. My church knows we don't call politicians. Kanitha wakwa ni uyu na tutiakaga na harambi tondu Ngai uria njitikitie na uria njui ndacokia riu tani ni ahotithagia gwakana maigana ngeka toguo mekite tondu niwe Ngai niwe mwene finances. Koguo ngijuria tondu ndanakuga onani I never support the politicians kurete mbeca kanitha-ini. Nie as a individual ndaregire na ndaregire and as a person even today ona kuria ndongoragia harambe itikagwo na gwita andu a siasa maturetere mbeca na gwakwa ndoiga gwakwa live where else because I can should be the example. When mutetioka oke mushirika mwega tumwendete ahothe eke maria mangi no ti mbeca cia kurugama na kwanira kana kumwitikiria pulpit iria yakwa nie. My pulpit iria njitaga pulpit yakwa kigongona gititonyagio maundu macio is very special. Koguo iyo ndaria at my point tondu ndanamiaria micamiano-ini maingi ngira kanitha no hote kwiyaka na gwaka tondu ni wa Ngai. Ni gukoragwo no regani ungiheana meciria ta macio? Ndio. Ndanaria na ngakora ona kwina opisani na ti hindi ino ndambiririe kwaria ndeto iyo ya turegane na hunjia gwitikiria politicians before
kithurano gĩa 2007 ndarĩ kuo Kimani wa Ngunjiri na ndarĩ ona kamweke ga kwaria toguo ndĩraria in several forums, na nĩ ngũririkana ngiuga nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kuuga atĩrĩrĩ nĩ tũngĩenda mĩũngano ya makanitha arĩa manene hĩndĩ ĩyo maharia nĩgetha rĩrĩ magirie ũhoro ũyũ wa andũ gwĩtaga politicians makanitha-inĩ, no kwathi kwario ũgakora gĩkundi gĩkuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna bata wa mbeca, ũgakora arĩa angĩ makiuga atĩrĩrĩ mbeca rĩ itirĩ mehia ona ciaretwo nũ itirĩ, no rĩrĩ iroka nĩkĩ na nĩ ũramenya kũrĩa ciumĩte. Koguo tumi ũhoro wa kũheo mbeca cia gwaka kanitha kana kwĩna maendeleo, Ngai ũcio tũraga enda twake towers, he is able ndarĩ akombithio no mbia ciumaga mĩhuko-inĩ ya andũ na nĩ Ngai wĩkĩraga andũ ũndũ ũcio amwe nao nĩ ateti ndio to makĩreo andũ no andũ acio mangĩmenya nĩ Ngai matigagĩũke kũbũthĩra mbeca icio ciao na siasa. Ateti acio mamenya atĩrĩrĩ ona mbeca icio menacio nĩ Ngai ũmahete, na koguo akorwo nĩ cia gũteithia rĩ kĩrĩkanĩro kĩna kũheana o maita ĩmwe merĩ matatũ mana, njugi atĩrĩrĩ gũkũheana gwĩtagwo giving of alms cia gũteithia mũndũ ũcio ũronĩa nĩ bataro. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ mathaa 6 bana ũkĩheana ndũkarekio na mũko ũyũ ũngĩ guoko gũkũ ũngĩkũmenye, no rĩu rĩ akorwo ũkagũteithia rĩ nĩkĩ gũtũma wanĩrĩre kĩng'ang'e-inĩ akorwo nĩ cia gũteithia, akorwo ndona motive behind it rĩ nĩkĩ rĩrĩa tũkũruta mũhothi rĩ tũthiaga tũkirĩte tũgekĩra kĩkabu-inĩ, rĩrĩa tũkũruta icunjĩ citũ cia 10 na nĩ twandĩkaga bahaca rĩ twandĩkaga bahaca ĩyo gĩkamenyeka nĩ ya mũtungatĩri Gathaiya njikĩtie mbeca 100,000 ngeiga itianagĩrĩrwo, akorwo nĩ Ngai ndĩratwarĩra ndĩtena motive ĩngĩ, na ndeka ũguo rĩ ndĩthiaga gũciĩrũmĩrĩra ona gũkoria mũtungatĩri ngiri ciakwa ndĩrekĩrire 100 rĩ ũrekire atĩ nacio. So koguo thĩna nĩ kwanĩrĩrwo kana ĩyo nĩ njĩra ĩmwe, tondũ why kĩũria nĩ rĩrĩ why twanĩrĩre, the motive behind gũteithia twanĩrĩre rĩ nĩ kĩrĩkũ? Rĩrĩa waruta mbeca irutaga kanitha-inĩ ona ndũga nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ona nĩ ũrutaga onawe rĩ nĩ ũthiaga ũkiuga gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 nĩ 10,000 ũheanaga ũgakirĩrwa, nake mũheani ndakĩheani akorwo nĩ ekwenda kũheana na ndakongerere kuma handũ arĩko ndakahĩtũki hau. Reke tũhũrithanie meciria gatagatĩ ka ũrĩa maũndũ marathiĩ ihinda rĩrĩ kanitha-inĩ na ũtongoria-inĩ wa ũteti kana ũtongoria-inĩ wa bũrũri na ũrĩa maũndũ mahanaga. 2022 nĩ wahota gwĩtĩkanĩria nani hihi kana no gĩkorwo na meciria ngũrani, no nĩ kwarĩ na muonere ũcio wa maũndũ wa andũ aingĩ atĩ kanitha nĩ onekanire rĩngĩ teragwo na mwena ũmwe wa kĩũteti. Ndiũĩ kana nĩ ũrona ta mbeca cikũhũthĩka rita rĩrĩ rĩngĩ kũgeria kũiguithia kanitha ĩgerie gũcoka na kũnyita mwena ũmwe kana ũrĩa ũngĩ mbaru. Ndingĩenda kuga ndikuona taguo tondũ na ũndũ ũcio no wĩkĩkire ona ihinda rĩu no gĩtũma kuoneke ta kanitha ta wategemea mwena ũmwe, no ngwenda kuga atĩrĩrĩ they are still Ngai ndarĩ hĩndĩ anaga his own remnant who stood strong ũkĩtaraga ũmwe nĩ yes. Alright. Ngwĩciria hau no ndonenda gũthiĩ kũraihu mũno no wega. Reke tũmũrĩke rĩu maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere mweta kanitha. Nĩ tũiguĩte atongoria a makanitha kũndũ na kũndũ rĩngĩ kũgerera ndũmĩrĩri cia kũrĩ nyũmba cia mohoro ngwatanĩro ta ĩyo ya NCCK rĩngĩ rĩrĩa magĩtwarĩria ngwatanĩro citiganĩte nĩ marakoretwo mũno makĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩtigĩrĩre IEBC nĩ yathondekwo. IEBC nĩ ĩragĩthondekirwo na maragĩcoka marakiuga wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mbere yao. Kuma rĩu harĩa maitho-inĩ ma kanitha rĩ IEBC ĩkuo nĩ atĩ ũreciria batiĩ gũbanga maũndũ especially nĩguo gũcokia kĩndũ gĩtagwo public trust kana mwĩhoko kũrĩ andũ. Ũndũ ũmwe
ikiuga wa IBC na nituraririe hĩndĩ ĩrĩa tũracemanĩtie na atungatĩri na tũravoice na tũracokerithia rĩngĩ nĩ atĩ tondũ nĩ thondeke already it is there, it is in the office, ĩtĩkĩrio ĩrute wĩra wayo very independent, ĩtarĩ kũingĩrĩrwo, na marute wĩra wao 100%, tondũ hĩndĩ ĩyo mangĩruta gũtarĩ kũingĩrĩrwo na marute arĩo, tondũ it's a commission which is very independent, na nĩkĩo tũramĩta independent boundary whatever commission, independent, ĩrũgame ĩrĩo, ĩrute wĩra wayo 100%, o ũguo ĩhiana nĩ tũkũmĩ support na mahoya na maũndũ marĩa mangĩ, no namo matigetĩkire kutegemea upande wowote, makorwo me independent, marute wĩra wao 100%, nigetha kĩthurano kĩrĩa twerekeire gĩtuĩke nĩ transparent, na andũ nĩ magĩtĩkia na nĩ mametĩkia na kuona their genuineness. Na ũndũ ũcio ũkuoneka rĩ, oro rĩu tũrathi kũgĩa na by elections, nĩ igũtũma tũhingũke maitho na tuone mwerekera wa andũ aya kũrĩa mekĩte atĩa magerete. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, there are tests before 2027, there are tests that are coming. Kuo nĩ igeranio, nĩ igerio ikuo imbere yao, na ici nĩ cigũtũma tũmenye kana nĩ magatũma kĩthurano gĩkomanĩru, kĩthurano gĩkinyanĩru, nĩ ũndũ ithurano iria igũkorwo gatagatĩ-inĩ gaka. No wendi witũ ta kanitha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũmathaithanĩre kũrĩ Ngai mahote kũrũgama na magũrũ mao, mategũtwarithio nĩ mũndũ na matekũingĩrĩrwo, nao marũgame. Koguo kũringana nawe ithurano nini iria cigũka nĩcio cigũthima kana nĩ megwĩtĩkĩrĩka mũingĩ-inĩ? Yes. Mangĩaga gwĩtĩkĩrĩka koguo bũrũri wĩke atĩa? Yeah. Then reke twakinya hĩndĩ ĩyo, tondũ kuna kĩgeranio kĩ mbere ya andũ yao, o ũguo tũraria na Bwana Ngũnjiri, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ngwĩrire ho na nĩ egũtuonia njĩra, no kwĩna kĩgerio kĩ mbere ya andũ arĩkũ, kana nĩ megũgatũma kĩthurano credible, gĩkinyanĩru, kĩna waragania. Alright. Rĩu me kĩthimo-inĩ, me kĩgeranio-inĩ. Na nĩ meregete kũheana ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa magũkorwo makĩruta, hihi kĩrĩa tũngiuga na gĩthũngũ priorities cia maũndũ marĩa marahe hinya rĩrĩ maraingĩrire wabici-inĩ. Nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩu wagweta ũhoro ũkĩgiĩ, nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia aikia aku, maũndũ macio mothe nĩ ũndũ ũrĩkũ kũringana nawe ũbatiĩ nĩ kũheo ũritũ mũno mũno mũno? Nĩ kwandĩkithia kura, tondũ kura nĩcio ya the determining factor, na ithuĩ ta kanitha na andũ arĩa angĩ twĩre andũ aitũ meyandĩkithie, tondũ that is the only time, that is the only way mangĩhota kũhũthĩra their constitutional right na kũthurana na kũruta kana gũtonyia mũndũ ũrĩa mekwenda. Koguo rĩ, wa mbere makorwo mena mũtĩ. Koguo priority ĩrĩa ndĩngĩamba kwĩra andũ IBC nĩ mone atĩrĩrĩ, regulations na whatever na mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩrenda kũhũthĩka rĩ, ya kwandĩkithania rĩ, ĩkorwo in the process, kũruta ningĩ marĩtwa marĩa ma andũ arĩa makuĩte rĩ na marĩa so forth rĩ, so that those records ikorwo up to date is my first priority. Onakorwo kĩndũ gĩkĩte is in the process, wĩra ũcio wa gũtũma tũmenye twĩna mĩtĩ, twĩna ndũĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũkinyiranĩte. Arĩa matekuo mathio makĩrutagwo na water view, maũndũ macio matuĩke ma kũrũgama. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kwarĩria IBC nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna gĩthomo kĩrĩa twĩtaga civic education. Reke ona mo maumĩre, tondũ mena commissioners, makĩraga andũ roles ciao na responsibilities ciao and what they are doing. Reke tũtige kũmeiguĩra kũraihu, nĩgetha ona arĩa maraoya kura na arĩa mareka, andũ acio matuĩke ma kũmenya ũrĩa gũgwĩkwo. Two, at this particular time, nĩ responsibility yao kũheana kura, not responsibility yao ya kũbana ibandĩ. Koguo nake mũbeani wa ibandĩ rĩ, a make sure process ĩyo nĩ kinyiranĩte. Nĩ ũndũ ũtarĩ kĩbandĩ ndũngĩ kĩbeo mũtĩ. So no tũmere nĩ mekũbeana kura, no gũkorwo andũ arĩa mangĩheo matirĩ na ibandĩ. Koguo the two nĩ tũrenda kũria thirikari ona yone sure nĩ yaheana ibandĩ, nĩ ciariricwo ibandĩ na nĩ ciaheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha nayo IBC ĩhote gũkĩandĩkithia kura. Alright,
reke njokererie no hihi tana cokereria ndeto-inĩ ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ IBC mangĩkinya hau ũguo hakuga atĩ rĩu nĩ mekwambĩrĩria gĩthomo kũrĩ mũingĩ na mũrĩ andũ a makanitha nĩ mũkorwo mũnyitĩrĩire andũ aingĩ mũno tondũ kwa mũhiano rĩngĩ tawe wĩna memba okorwo rĩngĩ ta 500 ũguo ũngĩ ena memba ta 500 ndũgwĩciria kanitha nĩ platform mwega wa IBC rĩngĩ kũhũthĩka gũthomithia andũ? Kanitha is a good platform. It is true. Ohora mwagĩrĩru nĩ atĩrĩrĩ, but you see they should give the mandate. Na marekererie ndeto ĩrĩkũ nĩ tũramĩaria na marekererie ndeto ĩyo nĩgetha rĩrĩ ũhoro ũcio ũhote gũkinya kũrĩa macinani. Mũndũ ũrĩa wakũhũthĩka kinya macinani wa mbere na mwagĩrĩru na mũkinyanĩru nĩ kanitha, tondũ kanitha nĩguo wĩna andũ arĩa mekũrĩa grassroots na kanitha nĩguo ũretagĩrwo mateta. Mũtungatĩri ũcio wĩ bau nĩ ũretagĩrwo mathĩna marĩa andũ menamo. Ta rĩu economy yathũka, ũgũka kanitha-inĩ ũkorwo nĩ gũtirĩ mbeca, so we feel it. Ũgũka kanitha-inĩ ũrĩtindaga ũkĩthĩnio nĩ acirika. Mwana wakwa ndenathiĩ cukuru ndiuma na mbeca, mwana wakwa nĩ ekũthiĩte thibitarĩ, pastor ndeithia, ndĩna mbeca cia gũtwara thibitarĩ. So we are the victim. Nĩ ithuĩ twambagĩrĩria kũrĩa grassroots, nĩ ithuĩ twĩna mathĩna macio, na nĩkĩo the church plays a very great role even for the government, tondũ mathĩna macio nĩyo yoyaga. Na nĩkĩo ndĩroria korwo kwagĩa na forum, the church should be consulted on these issues. Yeah. All right, no mũgũ consult atĩa mũhana ta mũgayũkanĩte? Well, we play a role. We still play a role. Na nĩguo ndirarega mũhunjia, but kwa ihinda rĩrĩ kũronekana kanitha imwe rĩngĩ okorwo tũtikwenda kũgweta makanitha tondũ rĩngĩ mĩrũgamo nĩ ngũrani, no ningĩ kanitha generally kuonekana ndĩraria na mũgambo ũmwe. So ona angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda kũmũkuruhania kana ona IBC ta ĩyo rĩ ĩkũmũkuruhania atĩa mũkĩaragia na mĩgambo ngũrani? I am sure ndĩna ũhoro wa matĩ twĩna organization ina ũigĩrĩrĩku in those churches, in those forums. Twĩna organizations cina ũigĩrĩrĩku ingĩtuĩka no cikorwo ikĩhota kũrũgamĩrĩra ũndũ ũcio, tondũ it is not njugire o kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, many of the streamlined churches na people who are miungano ĩrĩa mĩkinyanĩru na tũĩ nĩ tũmĩũĩ nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki who can be accountable, no nĩ rĩrĩ o gatagatĩ-inĩ kau kwĩna andũ who are not accountable no nĩ marenda gwĩka gũchipo-inĩ. Hiyo ndio shida. All right. Tikuga kanitha ndũrĩ ũratuĩka wa kũrũgama na wa kũheka gĩtĩo, tondũ ti othe, na twĩna group cia makanitha ta NCCK ĩyo, twĩna evangelicals, it is true, we still have the Catholics and what have you. These are strong bodies na ina andũ mangĩhota kũrũgamia kĩndũ kĩkinyanĩru. But gatagatĩ-inĩ kao rĩ kũrĩ o forum ingĩ cirĩ o kũu gatagatĩ-inĩ cija. All right. Rĩu issue ĩno ya mbeũ njĩthĩ kana ndeto ĩno ya mbeũ njĩthĩ na nĩ ũkiugire nĩ rũĩ, no hihi harĩa tũtanorania nĩ atĩrĩrĩ, gĩthĩna gĩkĩ kĩhandĩte gatagatĩ ga thirikari na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kana gĩũkĩte nĩ ũndũ wa mathĩna ma economy kana nĩ ũndũ wa mathĩna ma maũndũ marĩa mangĩ, kĩreninwo atĩa? Njugire nĩ rũĩ, it is true. Rũĩ rũngĩtherera ona gwaku rĩ tikuo rũrekagĩrĩria rũthiĩ, tondũ nĩ the damage it can do. Nĩguo rũkwĩraga atĩ aba nĩbo tũkwendaga kũgera na ũkahota gwĩkĩra andũ boundaries, banks. Nĩ ũndũ rwatherera ũguo rĩ rũtigũkĩara bakuothe. So issue yakwa nĩ atĩrĩrĩ, Gen Z nĩ marĩtie, nĩ maugĩte ũhoro wa economy, nĩ maugĩte ũhoro wa kwaga mawĩra, nĩ maugĩte nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkĩ ũkwendeka. Kĩrĩa gĩkwendeka nĩ kwetha solution ciao, nĩgetha ũguo marĩtie rĩ ũndũ ũcio ũbeo ndũĩ solution. Nĩ maugĩte nĩ maranyitwo, abduction ĩkoretwo ĩkuo, nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wa kũragana, it is true. Maũndũ macio nĩ makoretwo me ndũĩ, wagagu ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo, rĩu ona matingĩhota kũruta wĩra. No korwo solution nĩ yethekete already rĩ
tungirona atia mange macoko mawĩra-inĩ ona arĩa matarĩ na mawĩra matingĩrĩ on the streets, but now tondũ solution ĩrĩa mũigĩte ĩkinyanĩre ĩtirĩ ĩracobeka rĩ, nokĩo ũhoro ũcio naguo ũtangĩkũria. For instance gĩtikĩrĩ tu niĩ ndirĩ wa siasa. No wega kwaria maũndũ tondũ kĩrĩ ũmũ Kenya ona kĩrĩ ũmũ Kristiano. Rĩrĩa maingĩrire makiuga ũhoro wa bill, financial bill ya mwaka ũrĩa ũngĩ, na gũkika kaũndũ kega na gũkĩamba gũgĩkira, tũkĩrwo ministers nĩ mathengio, cabinet secretaries. Ũhoro ũcio kĩu kĩarĩ tarĩ kĩhonia. Ndio. No rĩrĩ na ũkĩona nĩ gwaturia. Koguo solution nĩ mathikĩrĩirio na solution ya ĩkĩoneka ta yeka atĩrĩrĩ, ta yakinyanĩrio wendi wa ũmwe ũgĩtuĩka ta wakinyanĩrio. No rĩu rĩ o arĩa moigaga moime rĩ magĩcokererio. So ũndũ ũcio gũtũra ũmacokagia. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ta kĩronda nĩ ũrathambĩtie wega ũgekĩra ndawa na ũgekĩra bandage, no na kũu thĩinĩ gĩtirahorete gũkũ kĩrĩka atĩa no kũkĩrĩcoka gũtuĩka gũtumũka. So to me bwana Ngũnjiri, tondũ Gen Z nĩ marĩtie nĩ monanĩtie problems yao. If their problems can be solved and they are solvable, cigũcovwo atĩa kana cigwetherwo kĩhonia atĩa angĩkorwo no aheana mũhiano mwega mũno, nĩ harĩ na kĩhonia nĩ kĩonekanaga nĩkĩo gĩkĩ. Ona reke ngũhe mũhiano ũngĩ o harĩa tuma, gũgĩtuĩka Gen Z nĩ marauga atĩrĩrĩ ona kanitha ndĩgacoke kwamũkĩra mbeca, na ateti matigacoke gũtwara mbia kanitha-inĩ, na ũndũ ũcio warĩ very easy. President akĩrũgama na akiuga kuma ũmũthĩ gũtiga ũguo maũndũ ta macio. Thutha ũcio tũkĩona maũndũ nĩ macokera. So nĩ kĩhonia kĩrĩkũ kĩu ũrauga gĩgwethwo? Rĩu hiyo ndio tuko na shida. Hau niho twĩna thĩna atĩrĩrĩ, tondũ nĩ marĩtie rĩ nĩ twĩ thĩna ciao tayari. Korwo twacie solve tũrĩa njugire maĩ nĩkuo, ũhamenya maĩ nĩ mararaha mũgũnda, ũthiaga gũkĩra andũ ũkathondeka banks nĩgetha maci matige kwaraha, ũgakĩigĩrĩria monyoko na maũndũ marĩa mangĩ, na ndũthiaga ũguo ũgacoka ũkomora rũgongo rũthingo rũu ũgwakĩte. Thĩna nĩ kuuga tũgeka tũgacoka harĩa rĩu maĩ cigĩtwame gũcoka mũgũnda. This is why the Gen Z are back on the streets. So rĩu kuoguo ndĩrenda kuuga atĩrĩ mwana Ngũnjiri, ĩyo noyo ngwĩrire atĩrĩrĩ, reke twage kũ-blame kanitha atĩ nĩ marasupportire Gen Z. Reke twage ona kũ-blame even the politicians, tondũ andũ aya nĩ ũgĩ ta ũrĩa ngwĩrire. No ũbatiĩ rĩu nĩ kuorotwo. No igua ta ũrĩa ngwĩrire, the government has the solution for these people. Na kĩrĩkanĩro gĩtiaragia na mahĩtia gĩkiuga atĩrĩrĩ, twaga gũtiriti ciana icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, what will happen is nĩ tũkathwo nĩ ciana. Ũngĩheo kanya tuge no acemania na president tondũ no okire mũtongoria wa thirikari rĩ, akwĩre rĩu maũndũ marĩa ta matatũ kana mana mangĩkwo kũhoria ndeto ĩno rĩ, na ihoto ciao citikaunwo na matikone ta mateta mao matarathikĩrĩrio na hinya ndũkahũthĩke, nĩ maũndũ ta marĩkũ ũngĩendekithĩria thirikari? Ndĩngĩarĩria mũnene wa bũrũri His Excellency ndĩmwĩre, tondũ nĩ amenyete na nĩ oĩ problem icio tũraria igũrũ rĩacio nenacio nena ndũĩ. Akorwo nĩ aracieheria rĩ, toguo tũkugĩte ona ũhoro wa cabinet secretaries, toguo tũkugĩte ũhoro ũcio wa mbeca icio cia gũcokio kanitha-inĩ rĩ, areke ũhoro ũcio tuĩke wa kũthira na ũrũgamĩre hau nĩgetha ũmũbe bureki, ũmũhe ndũĩ bureki, tondũ ũhoro ũcio ũngĩaga kũmũbe bureki onake no age kũthi na proper thing. Reke tũhũgũkĩre ndeto ĩngĩ. Nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo na rĩendekithia kuma kwĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũhoro wĩgiĩ mĩario na no igeria-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maya marakĩonekana ta mararehe ndũgamano bũrũri-inĩ, na hihi kuma harĩa ũrĩ na ritho rĩa mũtongoria wa kanitha, na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ nginya mbeũ njĩthĩ kanitha-inĩ gwaku, kwĩna kĩndũ kĩrĩa kĩretwo intergenerational differences kũringana nawe? Come again.
kwena Raila Odinga le augire atiriri kuge na intergenerational conversation ya nita kurehe generation citiganite hakuhi generation ino ya hagabere na generation ino nini ira turagita Gen Z we hare uri ukirora oguo ri kwina difference ya intergenerational. I may not ndirenda kuga oguo atiriri nyambire gukwira atiriri solution the young people are agent of change eno ya kumathikiriria to ni marite na ni mugite ungijuria kiuria kiu mbutere ina betara ngujuria atiriri generation icio muruga tucieteri turaciete tuikare thi twariririe ki naya ni mugite thina wao we are just taking no ihinda ringi turenda kuoya na ihinda riu turenda kuoya ri it will not benefit andu aya mena thina wao waigua tondu uyu ni mundu urwarite nyarenda dawa wacoka wamuretere mundu ungi ni arahonaga kana ni abitukite ruo rwake titaro wa mundu uyu umurete aririe tocio uyu ruo ruteiguanagiro ndiruga kiugo ruo ruteikaga te ruteiguanagiro riu kunjira ati ni undu wa ngapu icio ri na ni mumena ruo ihinda-ini riri ri na we ni wahitukire hau ri mundu uria ni egukuigua ruo rwa mundu uyu he's not going to feel that. So ni ungijuria toguo ndiracokera I don't see the point. Me, I am repeating me, I don't see the benefit. Tondu gapu icio ni andu acio ni matiganite na aria matina ruo na maria ihinda ria ritiahia na gataririko. We are in a different time. Koguo ndarigwa uchungu uria wina mundu uyu una uchungu ri ndureke tunine thina wake tuigeta aria angi tondu aria urenda tumete ati matuike ni mekuboropia aya riu no ihinda tugukorwo tugikua na mundu uyu urigwa ruo no arario ni ruo na korwo ndwari ino iraria mutwarire gikuini igukorwo ikimuninite there is no point. Koguo tondu ni meyaritie na mwari ucio wao ni mwari na wiho and it is in the record reke tudiro na kiu kiho ihinda-ini riri because it is on the plate. Yeah. Ukiuga ati hihi miario na rari ya gute ihinda kana ya kuhuthira ihinda na itanya ririku kuhuthira ihinda as you kuru this one say ati nigetha tuge ni tukugia na miario ri ni miario iri kwingi turaria turaririria kikingi na andu aya ni meyaritie haya riu ri te ngapu icio irari na thina aria mena thina ni Gen Z already so simiriumio ti aria angi. So we are involving people. We are not players in this game. Is it about aya ni aya tukiuge makire na ruo kana ne forori onogetio ni miario? Generally speaking, everybody is tired. Tondu gituiko wa kwaria na ndureka miario ni kinyaga handu ikanogia ona uria urakuthikiriria na kona gutire miario ingi ndirabatara tondu ni kwaritio o ringi ndikana bwana ngojiri uri wakorwo mucemani-ini na twana korwo ithuĩ ukiariria andu magokiriria ite magagutiga magakwira undu ucio ni tuiguire undu ucio nuguo turigituragira riu turigituragira o metha ya miario and there is no outcome. Ni ndiciragia atiriri ona ria gwika micemanio njitaga andu mambe idea maruturire thina ciao niguo to solve problem iyo tuhote kuthii kinya riu ringi nigetha ngimeta mucemanio ucio ngiri ngameta ndina icio ya kumera atiriri ni tura implement ire gaka na ni twikite gaka no ni turi na thina uyu ungi tutari turari nigetha mahote kunyitanira nani tuhote kuthii kinya riu ringi no tungituika atiriri ona kanitha uria ndongoragia uria ndamerire ni turenja kioro kana mokire ni turenja kioro kuma January June njuke ndimetio mucemanio uria wa kioro December ngametwo mucemanio uria wa kioro bindi ingi ndimere ndirenda gwita andu ingi twicirie uboro wa kioro ona matigo kinogio nini ini no tokorwo ni no mibango igakienjerwo muthingi muriku asa ndina rwakwa
Alright. Reke tulore ndeto ĩngĩ tondũ ndĩrenda njigue meciria maku ma maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere. Atongoria nĩ makoretwo makĩaria na mĩario ĩgaikanĩrio, rĩmwe ĩgathiĩ ĩgatuĩka mĩario ya muku na rũmena, rĩmwe ĩgatuĩka mĩario ya gũcogera ngũĩ, atongoria makauga ona nĩ tũĩ ũrĩa ithurano ciyagwo na maũndũ mangĩ ta macio. Wa mbere oro rĩngĩ kĩũria nĩ mũgambo wa kanitha ũngĩkorwo hana atĩa, na wa kerĩ rũhonge rwa NCIC kũringana nawe nĩ ũrona ta rũraruta wĩra waruo ũrĩa kũbatiĩ? Wa mbere gĩtĩkĩria ngwĩre, to me I am against kũrekera ũguo rũhonge rũu rwĩkaga, gwĩtĩkĩria na nĩmo mena ũramati. Andũ amwe makoiga na makaga kũmoria kĩũria, arĩa angĩ nao makoiga magatuĩka nĩ makũmanyita. There comes now kĩndũ twĩtaga partiality, na ũndũ ũcio nĩ mũru, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ andũ marũgame igua makiuga atĩrĩrĩ, gũtĩ wanda na wa mũgongo. So I hope they can finish that one. They pray on a leveled ground. Nĩguo twage kiugo kĩa rĩrĩ, wanda na wa mũgongo. Tondũ thĩna wa kuga wanda na mũgongo nĩ bitterness ĩyo yagĩa. Bitterness ĩyo yagĩa. Nĩrĩo rĩgĩkora andũ makiuga, na ona nĩ ũkũmenya ndi wa mũgongo, ona nĩ ũkũmenya it is bad. So ndingĩenda rũhonge rũu rũkorwo rũberi, they work at a leveled ground na marute wĩra wao, tondũ mabetwo matharaita makũruta wĩra ũrĩkũ. But to me ũngĩnjũria ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, they are not doing. To me, I have witnessed some few quite occasions. Nĩnjũĩ no manjũrie nĩ kĩrĩkũ na kĩrĩkũ nguga, but ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, to the level maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ maretĩkĩria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo na rũhonge ta rũu rĩngĩ kĩũria gĩkĩ kĩa mbere? Generally speaking, again I repeat, at my personal level and knowledge, it is not worthy. It has not played its role. Yeah. Matikinyanĩirie. Na ko nĩ tũkũrĩ kũrũkwaya rĩ, ndũkĩreke tũkorwo na andũ makinyanĩrĩte na makinyanĩirie. Nĩ andũ matakinyanĩirie kana hihi nĩ mahinya mangĩ mokaga rĩngĩ makagirĩrĩria wĩra ũcio kũrutĩka? But you know they are independent. Ndũkĩreke marute tone atĩ kũ mũndũ ũramaingĩrĩra. Yes, they may have influence, yes. Atĩrĩ Bwana Kĩmani wa Ngũnjiri, we stood here na kũrĩ andũ me mbere yaku na marĩ igũrũ rĩaku na makwĩra ũrĩa gũkũrutwo. But do you know, wa mbere ona magĩkwĩraga, you do it to your own capacity. Marĩ okũrĩa mekĩte atĩa? Marĩ okũrĩa marĩ. Ndũkĩreke andũ acio mambe marute na tuone kweli nĩ mararutĩte, ona ithuĩ tũgĩcakaya rĩ, tũkayanĩria hamwe nao. So hatirĩ mogarũrũku, ndũngiuga gũkorwo na mogarũrũku nĩ andũ macenjio? Akorwo wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka, ndoiga atĩrĩrĩ, my role I have said, ũigĩrĩrĩku wao rĩ ũtikĩonekane. Nĩgetha wakĩaga gũkĩonekana rĩ, then tondũ nĩ institution ĩheanĩtwo nĩ thirikari rĩ, matigĩcenjio to give the people capable of doing that work. Tarĩu we wale mũno wĩra gũkũ nĩ gũtwĩkĩraga mũndũ ũngĩ, tũtiugaga reke wĩra ũcio ikare atĩa. Rĩu akorwo ũcio tondũ nĩ tũrauga tũtirona ta mararuta wĩra mwĩku atĩa, mwaraganu kana mũkinyanĩru. Akorwo nĩ mo problem rĩ, matigĩcenjio. Alright. Reke ngũcokie thutha hanini na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ mĩario ya kana nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mĩario kana gũtibatiĩ, na ndaigua mũrũgamo waku kiuga wewe ta mũndũ kĩũmbe ndũngĩnyita mbaru mĩario, no tondũ ũkĩrĩ o haha na hinya wa kanitha rĩ, kanitha wa Gathoreki rĩ, no cio no tũgwete tondũ nĩ ũkĩheanĩte mwerekera hana ũguo rĩ, nĩ monanĩtie gwĩtĩkĩria kana kũnyita itemi kana tuge kũiyũkia ũhoro ũcio wa gũkorwo na mĩario. Kĩrĩa kĩngĩtũma hihi makanyita makaiyũkia ũhoro ũcio wa mĩario na kanitha ingĩ citiranyita rĩ, nĩ ta kĩ ũguo? Niĩ ndoiga at my personal level, ndingĩguona because the solution, kĩrĩa tũrarikwa nĩ solution, ti mĩario ĩngĩ. To me, what we require nĩ solution, ti mĩario ĩngĩ. Tondũ ndoiga mĩario, to me
They may have their organization, yes. I may not be speaking on behalf ya NCCK riu. No njage ndiraria on behalf ya makanitha, not to me. Ndikuona bata wa mĩario ĩngĩ tondũ we know the issues, we know the problems. Kĩrĩa tũrarikoya rĩu nĩ solution. Rĩu kĩrĩa ũngĩnjĩra nĩtũkorwo tũkĩarĩria rĩrĩ korwo nĩ solution, na solution ndĩroiga atĩrĩrĩ, arĩa makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ rĩ, they have solutions at the heart they can implement. Gũcenjia mawatho kana gwĩka atĩa? They can implement. He mawatho rĩngĩ ũngiuga macenjio na harĩa? Bũrũri ũyũ twĩna mawatho maiganu magũtũngai na magũtũrinde. Niĩ no ndirona twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mangĩ marĩa mehokorwo marutithio wĩra rĩ nĩ makinyanĩru. Yes. So nĩkĩĩ gĩbatiĩ haca gwĩkwo? Is the government to play their role now? Tondũ nĩ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo. Tondũ tũtingiuga nĩ ũhoro matenaguo, menaguo. Mena andũ ma kũngatha information, mena andũ ma kũ-implement, mena andũ ma gwĩka maũndũ marĩkũ macio. All right. Rĩu tũgũthiĩ ũguo tũrekereirie Reverend, na of course ona maũndũ makĩgĩmainie na ũteti kĩrĩma-inĩ, na rĩngĩ gũgakorwo kwĩna mĩario ya kũgayũkania, kwĩna mĩario ya kwĩrĩkana kĩrĩma nĩkĩ kĩna ũndũrĩrĩ. Mwĩta kanitha maũndũ ta maya mũmamũkagĩra atĩa rĩrĩa mũkũigua mĩario ta ĩyo ĩrĩa rĩngĩ ĩrĩcũngĩrĩria maũndũ ta marĩa monekanire 2007? Wambere ndĩngĩenda kuga nĩ ngenagio nĩ Kĩrĩnyaga itũ na Ngai aromeka wega. They are busy men and women. Kĩrĩa mendaga nĩ gũ-concentrate na wĩra wao, ng'ombe-inĩ ciao, mbũri ciao, mĩcere yao. Na koguo akorwo kũrĩ kĩndũ mangĩkorwo makĩrũĩrĩra rĩ, nĩ mone fruits na benefits cia wĩra ũrĩa mekaga atĩa marutaga. They are not much more in politics makĩria ya kwĩrutĩra wĩra wa andũ wao. No politics yũkaga nĩ rĩrĩ, tondũ no mende kahũa karĩa mararĩma kũume mbei, macani marĩa mararĩma maume mbei, mũcere ũrĩa mararĩma ume mbei. They are more concentrating, nĩ erutĩri wĩra na mena mawĩra marĩa mareka atĩa. That's the reason why ona gũkiumagĩrĩrwo tororo nĩ kumagaranĩtio kana kumagĩrĩtwo. These people are busy people. Nĩ andũ me mawĩra-inĩ mao already. Matangĩenda interference. One thing already realized nĩ atĩrĩrĩ, whenever we have idlers nĩ kuo maũndũ maya makorwo me maingĩ. So bũrũri wa Kĩrĩnyaga kana kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ andũ merutĩri wĩra, na wendi wakwa nĩ atĩrĩrĩ, maconcentrate na ũguo mekaga. Makaragia cia siasa no nĩ ũndũ nĩ marenda kũrĩa indo ciao mekwenda cithiĩ cimahe mbei njega, standard ĩyo ya barare. Na ũngĩkona kwĩna such things, right things like icio wonete, ona kodi 100%, there must be an outside influence. On a distraction na maũndũ marĩa twĩ namo, there must be an outside influence. All right. Okay. So rĩu gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩkorwo nayo kũrĩ kanitha ĩngĩkorwo ĩhana atĩ? Nĩ atĩ at this particular time tũkorwo tũ very impartial, non-partisan, tũrute wĩra witũ ihinda rĩu rĩkinye. Let be non-partisan, tũhote kũruta wĩra witũ at this particular time, tũtena mwena wa tũrategemea, tondũ constitution it is true, the government is there, no nĩ tũroka 2027 tũcenjia na twĩka marĩa mangĩ, because constitution ĩtũ ĩtaraiti ĩrĩkũ ĩyo ya gũkathurana. So tũgĩe na thayũ, tũgĩe na peace, andũ mahote kwĩrutĩra wĩra wao at this particular time, twetere ihinda rĩu rĩkinye. Nĩ ũndũ ihinda rĩu rĩakinya rĩ, nĩ tũkahota kwamũra na nĩ tũkahota kuga. Koguo hihi ũhoro wĩgiĩ makanitha rĩngĩ kũheana mũrũgamo wa mwena ũmwe kana mwena ũrĩa ũngĩ ti ũndũ ũngĩnyita mbaru? Ti ũndũ ndĩngĩnyita mbaru. Na no ũkorwo wĩna ũru kana nĩwe ũtaranyita mbaru? Wĩna thĩna? Ũndũ ũcio wĩna thĩna kana nĩwe ũtaraũnyita mbaru tu? At this time, all right. We should remain non-partisan. Tuitikire, tuge solution, to solve solution iria iriku, tuke 2027 hidi ya kithurano. All right.
nĩ ngatho mũno na rĩngĩ ona mendekithia marĩa ũngĩheana nginya gwĩ thirikari kwa mũhiano na kwĩ mũingĩ onaguo mũingĩ naguo ũkorwo ũgĩka atĩa kana behave na njĩra hana atĩa tondũ andũ othe nĩ gwaka maraka bũrũri. Ndĩngĩra mũingĩ wa bũrũri metĩkĩre to concentrate na ũrĩa tũreka at this time tũtegũtuĩka nĩ andũ makumburũrũka nĩ ũndũ wa siasa tondũ ihinda ta ikinyu, ona arĩa maretwo magatiga mawĩra mao makathiĩ siasa-inĩ matigetĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩkũ mahote gũ concentrate na mawĩra mao, tondũ ũguo tũkũburũrũka na tũkĩthiĩ na maũndũ-inĩ macio mangĩ nĩguo tũrathiĩ kũrete rũmena, tũkaga kũgĩa na gũkinyanĩra kwega na gũkinyanĩru, na nĩ tũkũgĩa na mũgayũkano ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Tondũ na rĩu tũkagaũkana mĩaka ĩno ĩrĩ ithatũ rĩ, what are we doing? Ihinda rĩu rĩrĩ kũraihu. Ihinda rĩu rĩrĩ kũraihu. Rĩrĩ kũraihu. Ona korwo kĩthũngũ kiugaga calculatory time is too short time. Tũngĩanjĩrĩria rĩu tũtingĩkinyanĩria. Koguo nĩ wega tuambe twĩhe ihinda rĩa kũhũmũka, tũhote gũ concentrate na maũndũ marĩa magĩrĩru na maũndũ marĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ, twakinyĩrĩra ihinda-inĩ rĩu rĩ tumenye mwerekera. Nĩ ngatho mũno ndĩrona kwĩna andũ magũtũmaga ndũmĩrĩri rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kana rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mĩario gũkĩrĩ arĩa marakiuga marĩ mũtambo-inĩ, kũrĩ arĩa mararuta maoni mao. Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa keyboard kuma kũrĩa Naivasha Mirera arauga atĩ thikũ ici kanitha nĩ ciateire mwerekera tondũ rekegerie kũhũthia ciugo icio tondũ nĩ aciritũhia tondũ wa kwenda mbeca. Ũguo nĩguo arauga, ndiũĩ kana nĩguo mũhunjia kanitha nĩ yateire mwerekera. Aca niĩ nĩ ndeganie na ũhoro ũcio na ndauga particularly me arĩa kũrĩa arĩ amenye niĩ no makorwo matete mwerekera no ndauga particularly me. All right, I should be challenged. Yes. Gĩthua wa Koine arauga kanitha nĩ cieremirwo. Ndiramenya nĩ kwĩremwo na njĩra ĩrĩkũ ndanagĩtarĩria, no nĩ ũrona handũ kanitha kinyĩte kĩaremwo rĩngĩ kwaga mũgambo. Kanitha ĩyo aroiga nĩ kanitha, nĩ tũrĩ na nyamũ cionekaga ta kanitha na ti kanitha, tondũ rĩrĩa wangĩkora nĩ gakanitha ka mũndũ ũmwe kana andũ erĩ rĩ na gatirĩ kinya budget rĩ ya ũrĩa gegwĩka mwaka ũcio guothe rĩ, nĩko gegwetera andũ ma siasa nĩgetha goke kaheo, tondũ hĩndĩ ĩyo andũ ma siasa moka rĩ nĩrĩa kuga nĩo kahũa gake gekeru. No kanitha gwĩtagwo kanitha rĩ nĩ ũrĩ budget yaguo ya mwaka mũgima, ngeka atĩa na ngeka atĩa na ngona mbeca ici na njĩra ĩrĩkũ, kanitha mũkinyanĩru. Ũraria ũhoro wĩgiĩ ũingĩ wa andũ kana tondũ na kanitha iria cirathio na tũtigũcigweta marĩtwa haha rĩ, kanitha ĩmwe ĩrĩgĩte gũthio na ĩkĩrutwo mbeca nyingĩ rĩ ĩthiagwo nĩ makiri maingĩ ma andũ. Yes, ndĩroiga atĩrĩrĩ ĩrĩa ĩtagwo kanitha because a church is a good and a holistic institution. Ĩyo ĩtagwo ndũĩ ĩna andũ 5 kana 10 nĩ rĩ regulations ciao nĩ marĩ budget yao, tũkenda kĩna tũkahota gwĩka ona matietagĩrĩra atĩ nĩ makoka kũreherwo na matietagĩra atĩ hĩndĩ ya siasa nĩrĩo kahũa gekeru kana andũ ma siasa moke matũretere. Iyo nĩ bahati nasibu. All right. Ũndũ ũcio no ta kũtha karata na rĩu mũndũ kanitha ũngĩtuĩka nĩ wa kũtha karata rĩ ndĩrakĩwĩta ũcio ti kanitha. Yes. Okay. Ndenda uheane kiugo gĩaku kĩa mũthia no kĩgeithia andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩguo tũcoke rĩu tũinĩkĩrĩrie. Haleluya. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho wa mbere nĩ kũnyita ũgeni gwa Kameme TV nĩgetha twarie macio tũkwendaga kwaria. Njoke njoi ikinya rĩa kerĩ njokie ngatho tũrĩa ngugĩte kũrĩ andũ a Kĩrĩnyaga na especially makanitha marĩa monganaga ma NCCK makathura ta mũtongoria wao. Ningĩenda kũmacokeria ngatho andũ acio othe, nĩ kũrĩ kanitha wa ACK ũtongoretio nĩ Bishop Kĩbũcwa, Ngai amũrathime amwĩke wega arĩ o kũrĩa arĩ. Nĩ kũrĩ kanitha wa PCA, Ngai amatungatĩre ameke wega. Nĩ kũrĩ kanitha wa Full Gospel gwitũ Kĩrĩnyaga arĩa mathuraga. Nĩ kũrĩ kanitha wa PEFA, nĩ kũrĩ kanitha ũcio tũreta wa Kenya Assemblies of God, nĩ kũrĩ ED APCA, nĩ kũrĩ kanitha wĩtagwo wa NISA National Independent Church of Africa, nĩ kũrĩ kanitha wa Evangelical Lutheran Church nĩ mathuraga. Koguo nĩ kũrĩ na makanitha matanyihĩire makanitha 15 thĩinĩ wa county arĩa mahotete kũnũgamia na makona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka chairman wao. Ũguo
na they are big and strong churches. Koguo ngenda kumacokeria ngatho. Ngacoka ngenda ningi ona kwira ashirika akwa o kuria mari makanitha wa Kenya Assemblies of God, especially kanitha uria guo ndugataga guo mwene witagwo Kiruya, ni undu wa kunjitikirio nani kuhe kamweke kau gagu kana kuhe mieremano eno tondu muthi tungi nao. Tungi nao mahoini rucini rwa umuthi ndingi kou. Jokie ngatho na kwi mutumia wakwa witagwo Jeni Rwamba ni undu wa kuhe kamweke gaguka. Ona mwanake wakwa witagwo Ismaili Gaite uria undetire rucini guku tondu no wa Nairobi. Ni ngwenda gucokia ngatho kuri andu acio othe. Asante. Na Ngai amatungatire na monekere. Ni ngatho muno muno. Ni twakena ni gukorwo twi nawe Reverend, na wagicoka Kirinyaga ukigeithanie na mugithie na mbere na kuhunjia thayu kuria mashinani. Na ithue goko hau niho tugukorwo tugikirera gaturumo tabarira ya arahuka rikiratha, na tucokie ngatho ni undu wa kumwiroreri wa Kameme TV gukorwo twaranite hamwe na ithue aria othe matuma ndumiriri ni twaciamukira, aria othe mauma mutambo-ini, asanteni sana na mukigie na muthenya mwega. Ugie na muthenya mwega mwiroreri wa Kameme TV, na umithio maundu-ini maria mothe ugukorwo ugika. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri. Ngai akwende na akurathime. Amen.